Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũhwo, umai mwĩthare. Mwathani arogocwo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ndĩ haha ngĩmũririkania mũthenya wa mweri 4, mũthenya wa Friday, mweri-inĩ wa kanana, ũrĩa ithuothe tũgatũngana thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, mũgoka nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Nĩ mũthenya wa gwĩtigithũkania, wa kwĩyamũrania, wa kwĩyeherania na ihumo citũ, tũrenge rũrĩra na Ngai atũteithie atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Oho no ũgakorwo arĩ mũthenya witũ mwega wa anointing service. Ngai akũrathime ũgĩũka nĩgetha tũrathimwo hamwe. Ũgoka Njatha-inĩ nĩyo Shilo itũ. Kũu nĩkuo Mother Church itũ, nĩkuo tũrutagĩra magongona mothe marĩa Ngai atwathĩte tũrute. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa YouTube-inĩ citũ, thĩinĩ wa Facebook-inĩ, na tũgetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana ũgoka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Oho nĩ tũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Bishop Rachel Wangari, na nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ akĩina na akĩgoca Ngai na nyĩmbo iria Ngai amũtungatĩte nacio. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane mweri 4 wa kanana kũrĩa Njatha-inĩ, ũgakinya tene. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩ